Good. Tuna Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni mũmbunge wa Mathira kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na tũrarora makaya manyu kumana na mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere barabara-inĩ citũ. Na nderota Embakasi ngari yanyitwo nĩ ciringi 2,000 ate kwĩna operation. Na Embakasi wamenya ũrĩa kwĩ ngari nyingĩ, kũu no ciringi 2,000. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ken Kĩbunja aranjĩra maranyitirwo handũ na hatirarĩ mahĩtia manene nĩ kũingĩra mbathi-inĩ agĩcaria gĩtĩ kĩrĩa gũikara mbathi ĩrarũgamio nĩ borithi, arahũrirwo faini ya ciringi 3,000. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mute wa Gĩthĩnji aranjĩra mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathi aragia mana kĩhoto. Continuous training and awareness is needed kũrĩ ndereba na ahũthĩri a barabara citũ. Ũyũ nĩ Mute wa Gĩthĩnji. Ũngiuga atĩa Mwesh? Nĩ tũkwenda tũgũthondeka mawatho mega kang'ethe na matereba maitũ mathiĩ na mbere na kũbundithio nĩguo na athii mathiĩ na mbere na kũbundithio no tũtikarehe maũndũ ma gũthondekera borithi gĩthĩi kĩa mbeca. Ta rĩu mawatho maya matanoka rĩ o ngari irarutaga 50-50 ĩtagwo kabinji yo handũ iruta 50 ĩguo road block nĩ ngiri. Rĩu rĩ ngari ici ciothe itiraruta wĩra, itiranyua petrol, koguo thirikari ndĩroya igoti tũikire mũciĩ. Andũ aya mangĩroya mbeca cia thirĩ nĩ mangĩrathiĩ makagũra mũtu makarĩha igoti. Rĩu no borithi tu iroya mbeca, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩrona, gũtirĩ kĩndũ mwene ngari arona, gũtirĩ kĩndũ mwene petrol station arona, gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩrona. Mũndũ ũrĩa tu rainũkia mbia nĩ mũborithi. Na gwathi ũguo waigua andũ nĩmanjia gũtahwo. Rĩu tayarĩ rĩu ngari ici tayarĩ nĩ igũtahwo, no na ciatahwo ndio no kwenderio, gũtirĩ mũndũ ũrĩgũra. Nĩguo gũthiĩ atĩa iratuĩka atĩ itikĩrĩ wĩra na ngari ici nĩguo ciĩ nyingĩ. Nĩguo ndĩraugaga atĩrĩ ira ndĩrarĩ mũcemanio ũroka nao mamĩnĩsta mamenye mathurirwo na Uhuru wa Kenyatta nĩwe wamarotire. Uhuru wa Kenyatta athurirwo nĩ andũ na nĩ marenda kũmũgũithia. Nĩguo ngari ici cia center kang'ethe nĩcio twaumĩragia andũ arĩa akũrũ nao gũthiĩ gũthura Uhuru wa Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo matiamenyaga nĩ njũru. Kibikibi ici iramenwo nĩcio twaheire biringi ihuhe ciũkĩria andũ thaa 10 igĩcoka igĩthiĩ kiumagĩria andũ na itiarĩhagia. Anake maumĩragia andũ magĩtwaraga matakũrĩhia. Rĩu rĩ mamĩnĩsta maya maheirwo wĩra nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmoria rĩ, tondũ matithurĩtwo nĩ mũingĩ rĩ, no mamenye president athurirwo nĩ andũ na andũ acio nĩ marakaya. Na niĩ ndĩrauga tũkang'ethe katiba ĩno korwo nĩ tũgũcenjia, ũndũ wa mbere tũkwamba gũcenjia nĩ minister wa thirikari akoragwo athurĩtwo nĩ mũingĩ, akoragwo mũmbunge. Ta rĩu okorwo matiangi athurĩtwo nĩ mũingĩ rĩ, kũrĩ andũ mangĩmũrokera mamũrie rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ. Rĩu angĩrokerwo nũ ũĩ gwake ũngĩmũruta kũ? Nginya ithuĩ nĩ tũmuonaga andũ aya matuĩkire tũkai tũnini. Rĩu rĩ okorwo nĩ mũndũ mũthure rĩu ta niĩ ndĩ minister ndehe maũndũ maya rĩ, andũ mangĩandokera kũrĩa gwakwa gwĩtagwo ha Mũnyoro kĩroko thinacara manjũrie mũndũ wa Gachagua tondũ tũragũthurire haha rĩ, maũndũ maya warehe nĩ marĩkũ? Okorwo rĩu akoragwo kũrĩa mbunge rĩ, nĩ tũngĩramũria ciũria tondũ twĩ nake. Itĩ ici cia minister no githĩtwo mũmũria ciũria kũhetũkĩra kamĩtĩ nĩ okaga ndĩreta gwakarega ũkagwĩra na wĩra mũingĩ ũyũ wa kũhinyĩrĩria andũ aitũ. Rĩu rĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa minister nĩ kĩnengerwo mũndũ wĩ tha cia mũingĩ, na tha cia mũingĩ kang'ethe rĩ ikoragwo na mũndũ wanathurwo nĩ mũingĩ, tondũ atimia magĩgũthura rĩ nĩ ũkũmathikĩrĩria. Ta rĩu niĩ maũndũ maya mothe menyete tondũ ndindaga gĩcagi, ndĩrakinyire Karatina harĩa express anake no kĩrĩro, ngĩkinya stage ya rũgũrũ andũ a center no kĩrĩro, ngĩkinya sako ya 2kg anake no kĩrĩro. Rĩu niĩ weekend ng'ima kang'ethe niĩ ndinakoma nĩ kũigua ũru na kũhinyĩrĩrĩka tondũ ni andũ aya nĩo ndamaumĩririe magathura president. Rĩu ngũmera atĩa rĩu what do I tell them? Haya taigua John ũrĩa aroiga. John ikaraga Mwingi Kitui kũrĩa pro box na board itirorio nĩ mũndũ ciraruta wĩra kama kawaida. Ũguo nĩguo rĩu kũhiana kang'ethe. Andũ arĩa makomeirwo nĩ crackdown ĩno nĩ nyũmba itũ, tondũ nyũmba itũ nĩ wĩkaine nĩ ĩkoragwo na kĩndũ. Rĩu ĩkahinyĩrĩrio tondũ nyũmba itũ ndĩendaga gũthiĩ rũmande. Ĩkahinyĩrĩrio twendaga kũruta. No rĩu rĩ tũkũruta ciathira tũgwĩka atĩ tũtigũthiĩ rũmande, ũkĩruta ũrute ciathira tondũ nĩ igũthira rĩ, rĩu ndũngĩkĩruta ndũgũthiĩ rũmande. Kũrĩa Gĩthii nĩ irakua, kũu Gĩtui no igua nĩ irakua, kũrĩa kũngĩ nĩ irakua. No gũkũ Nairobi, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Nyandarua, Naikuru, Naivasha, kũrĩa andũ aitũ marĩ
nikuo tukomeirwo ni uhoro. Haya, taigua kiurio ni mundu gwitwo Julius King'ori Mururi na wakuma Laikipia na ni muri biacara uko Nairobi. Arauga nie ndaregana na Mheshimiwa Gachagua biu watho ni urumirirwo cienta na nduthi nyingi itikoragwo na insurance na overloading kai kuri watho wa icagi na tauni ni araregana nawe. Arauga gutire mundu rauga mundu ndakanyitwa atari na insurance. Turauga andu a cienta marumirira watho mekire insurance, mekire speed governor, mekire maundu maria mothe marenda mekire no metikirio makuwe. Turauga matho maria mega turumirire no maundu maria matangihotekeka ta kuga ati mundu ndangikuwa matumbe ngari-ini Kangethe. That is nonsense. Yeah, it's nonsense. Riu matumbe riu ni njira iriku ngikuwa nayo tigeo matumbe riu hindi ciothe onayo ngagura makuri. Tigeti okorwo ukire na ngari yaku maiga gite kia mbere no thio kiroraga ri no mitware kahora tondu ni magukua ri ungikuwa atia riu kure icagi-ini ungirituhia maisha ma andu a icagi-ini ri na icagi-ini we are 80% andu a Kenya othe maikaraga icagi-ini ona ma minister maya ona borithi ici iraturia mbeca ciaumite okundu kuriku kure icagi-ini na mamenye muico-ini wa uhoro noguo magacoka. Haya, tacokeria mundu ha Mheshimiwa Gachagua arauga atiriri center njeru ri atiendagio 800. Haya, audu mona pro box no wone ngari njega ya matatu no ndikana ni njeru kana ni nguru na mbeca ota icio no kuage andu 14 na yoge 14 ri Kangethe ri ndingikinya kundu gugwitwo Gatina tondu gutiri bara ndingitikira guthie no anyita ngari yo ya 14 ri ndingitikira gweterera andu tondu yeterere mathaa 5 irenda gukua na rwithira yo nigetha one mbeca ngari icio cia 14 ono ngigura itingitikira guthie kundu kuriku tondu bara gutire ko ni gukwenda wega bara itigithondekwo ciothe ciekirwo rami ciothe mwekira rami ciothe cihore ri mutwire twa ngari ici cia 14 ngari ici itingitikira guthie cikaraga rami iguru hara rami yakinyera igaikara hau egeterera andu riu ri mundu ucio ri ni mundu wa Nairobi ndangimenya tondu thia gicagi ko ni inuka ya gicagi no amenya atiri ngari ino ya 14 seater ri ndingigira andu kumiria andu gicagi na ngari ici cia cientabata wacho Kangethe ni nyina wa ng'ania ri nyina wa Kangethe ri ni oikaine ni ari arthritis akiuma ngari ri ni akurekwa umena ndagika cigana ithatu kahora tondu dereva ri na mwene ngari ni mamu ngari ici riu ici cia 14 ri arenda mundu ume uguo ta mugwe ndiuka no anyita ngari ici turauga atiriri they are home based. It's a rural solution to a rural situation kuri uri andu maikaraga icagi-ini society na ngari ici ni irafiti wega na society riku tondu na ngari ici ri ona to nginya urihe ni utono wikaine ni ukuga atiriri ni ri mwanake wako ri ni akurumira kindu na M-Pesa we ndwaraga ni iguka riu ri ngari ici ngiru turerwo ici cia highway ri ici cia highway na nicio turenda matiangia murike ri itingitikira maundu macio to riu ngari ino ya center ni wikaine ni yao ta riu ri weekend ino ri ndiatwarithia andu acio thibitari utuku andu atatu to ni ngari ici twaraga riu ri ngari ici tirekera guthie ni kunyitwo yahurirwo thimu Mheshimiwa ri nyina wa ng'ania rekate ni arwara na riu ri ngari ici ri itirathi barabara ni rekate tugwikate mundu tunya ugwira nyumba gatuma ngari yako tuko ikamutwara tumutumu riu ri guthia ta Kangethe ungithie riu urute ngari iria ituraga cikarite na andu icagi-ini ri wa matigate na wewe ikarite Nairobi niguo na ndu ni kirathi na mbere icagi-ini na niguo president njira guthia tirari Mombasa na ni ngumunyita mbaru aragugire ma CS matige guikara obici na gutira magatheti-ini mathie kuri andu mari mamenya mathina mao mathina maria mari ko andu aya no moke icagi-ini ri niguo makore problem ino mataririo wega mete mucemanio ri mete mucemanio mataririo ya ngari ici cikaraga ri gutire mundu gikona gitu. Haya, kiuria kia Mburu ni kurikia turarikia Mburu arauga atiriri Kamau kai Mheshimiwa ara support pro box ikuwi andu 10 no cikiraga andu nginya buti hurireria andu ndauga atiriri ikuwe andu aria magirire no itikagirio gwikatia kuruta wira au niho ni problem ya kweri ati ciagirio kuruta wira athiere mathiaga nacio atire kundu gwa guthie na mwandu aya mararutaga makona kindu gya kuria ri tugakirie employment ri ni sawa no gikorwo kwi mawira mathondeketwo mandu aya ri handu mangitwarwo gwakwa ri nduthi ni ngiricho iria cienta ni magana maigana more than 4,500 times 4 andu 18,000 kungioneka wira wa andu 18,000 njiro ni magutwarwo na rucio ri ni no njiganire no angiko gutire wira wi handu ri andu ane mareko mathukume andu aya ni mareko marere ciana ciao andu aya ni mareko macarie mutu andu aya matigatindikiririo undu mangeje gutuhura utuku. Haya, niguo thengio Mheshimiwa kia mwisho ri tumende jawa horo hanini ri no ra support watho uyu ugukorwo girehwo bunge ica ikuhi wa tuthandi
we mwana uriku watho-ini ucio Kang'ethe ndukende kundakaria rucini riu nie maundu maria ndina mo mandu akwa mangite wira no ndiciria uhoro ucio wa uhoro ati atimia uria makuongererwo ite na maundu ta macio riu nie Kang'ethe ri wira uria ndina guo right now ri ni uyu ukoni andu akwa aya riu ri acio na mema wira ri riu nie no njeju giciria uhoro wao nie wira uria ndina guo kahinda gaka ni uyu na niguo ndathie kuruta tondu riu anake aya ri kumera atia Kang'ethe na njira uria guthie kumera ndainuka aya matari wira ri marumirira marathukumaga ri wafuate sheria no angikor marero matigakirute sheria ya Matiang'i riu ri tondu marero matigukiruta wira niyo sheria ya Matiang'i ri kumera atia ndainuka tondu ngakinuka Friday ri ngamera atia umenye nyinde mundu mumaku na ndi mundu wina stress nyingi muno Kang'ethe ndikomete iko ithatu andu aya ngumera atia andu aya nini ndamarutire makaumiria andu kuthura president nigetha president yathurwo na yake Matiang'i wira riu no ucio ni uga andu a Matiang'i no kuruta wira na twauga atire Kang'ethe muthungu auga if it's working don't fix it gutirari problem icagi-ini tondu gutiri andu marakuaga gutirari na accident ku gutiri accident igi happen Kang'ethe ona speed governor ona cieke witiri na wira ikuruta ngari ni ndo bara ihiana ri gutiri ngari ingihanyuka gutiri ngari igwaga gutiri ngari thinganaga there is no problem in the rural areas problem irari highway angira ikarire highway na ni ekite wega anyoroshe highway kuko gutari na ki na accident no kura gwitu to tutiri na mathina na twathia wega no twaikarite gaturakiritio wukire aratu thogotha niki iradirikania ibuku ritagwo government inspector ria mundu wetagwo Nikolai Gogol wetagwo Russian tragedy hari mundu wetagwo the history teacher akiari uhoro wa Alexander the Great okira akaguithia ite akahurithia ikuonania uria Alexander arutaga wira demonstrating that Alexander the Great was such a great general akoya ite akahurithia akoya metha akoya mirango akienda ku make a point that is what Matiang'i is doing it's not necessary ekira andu highway tigari ciekirwo highway we support him 100% ni uguo no kuria mahuti-ini ri atigare na jitu kana tweka kate uria mumenyerete na twakona thina ni tukumwe na tutimwire tutuna thina ri tutinegenete ri andu ni aiganu ni makuagwo ni nduthi ri andu ni akenu ni makuagwo ni pro box ri andu makuagwo ni center ri ndagacenjie maisha haya thengio mashimo thengio na ndukarakare na stress icio uri muthungu waku agiko ena stress ri wewe na stress hiya nadi nene muno ai tu wathungu wako neguo thengio etagwo Rigathi wa Gachagua ni mubunge wa guthurwo itura ria Mathira kuria county ya Nyeri kimemia wa Jane Yuka no ti haha turi o haria uma turigithirie ciganona cia muthungutho ona kigoco no tuinire ciganona thutha ucio Njoroge wa Githiji mena murimi ugwitwo Evans Getau no akuma Githongori Kiambu county matuthomithia uhoro wigie urimi tondu urimi ni besha nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire no mehemehe.